Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩ ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ morutani marĩkũ mohonio tũngĩona kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Ruth mũrango wa gatatũ? Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhonio, mwaka wa gũcokererio, mwaka wa kũrĩhĩrio, guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maũndũ twanehokera Ngai na makaga kuoneka, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkũmona tũgĩtwarana na Ngai na tũkĩmũcũthĩrĩria mwaka ũyũ wĩ wothe. Ngai witũ angĩrogocwo. Twĩ mweri wa June na reke ngwĩre tokorwo hihi nĩ ũrarigwo kana ũndũ ũrĩa wetĩkirie Ngai no ũkũhanĩka, no reke ngũririkanie Ngai witũ ndaceragĩrwo na Ngai witũ ndekaga atĩa? Ndahiũhaga. Ũguo wĩhokeku wake no ũgũkinyanĩra na maũndũ marĩa ũramwĩhokera nĩ ũkuona agĩka. Maũndũ ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega tũthiage kwĩ Ngai na mahoya. Na rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai, tiga gũthiũrũrũka, mwĩre ndeto gĩtaũ ũrĩa ũrenda. Ruthu akĩra Boazi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũgitĩra, tũgitĩre. Rĩu nĩ ihoya rĩake. We nĩ ũĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũhe coverage, tũhe coverage rĩu. Ũguo nĩguo ahoire. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai, ĩra Mwathani ũrĩa ũrenda. Na reke ngwĩre, Ngai tokorwo e mwĩhokeku ona gũkĩra Boazu, ona gũkĩra Ruthu. Na reke ngwĩre Ngai nĩ ahingagia mahoya marĩa tũmwĩhokaga. No ũmũthĩ rĩ, nĩ wega tũgathiaga mbere ya Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, tũtithiaga na ũrĩa tuonaga na maitho, tũthiaga na njĩra ya gwĩtĩkio. Na response kana icokio rĩa Boazu kũrĩ Ruth rĩrĩa Ruth ahoire ihoya rĩake nĩ rĩronania atĩ Ruth athiĩte kwĩ Boaz ena wĩtĩkio. Ndathiaga tondũ nĩ arora ũndũ na maitho. Boazi aramwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa ikũmi wa Ruth ithatũ, aramwĩra atĩrĩrĩ, reke tũthome maandĩko macio. Boazi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wakwa, Mwathani arokũrathima, nĩ amu nĩ wonanĩtie wĩhokeku mũnene na ũrĩa ũreka rĩu gũkĩra ũrĩa wekire nyaciaraguo. Nĩ ũngĩthiĩte gũcaria anake o na marĩ ngĩa kana itonga, no ndwĩkĩte ũguo. Ruthu, ndũroka kũrĩ niĩ tondũ ndĩ gĩtonga, ndũroka kũrĩ niĩ tondũ ndĩ mũnini na ndĩ na icoka, ũroka kũrĩ niĩ na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ anake anini mũno mangĩkwenda, nĩ kũrĩ anake anini mũno mangĩenda gũkorwo me hamwe nawe, no ndũthiĩte kũrĩ o, ĩĩ ndũthiĩte kũmacaria, ũroka kũrĩ niĩ o ũguo hana. My brother na my sister, rĩrĩa tũretha anja ya mahoya maitũ kana rĩrĩa tũrahoya rĩ, motive itũ ya kũhoya rĩ, kana matanya maitũ rĩ makoragwo mahana atĩa? Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ Ngai ndaroraga ũrĩa tũrahoya, ahoya aroraga matanya kana motive cia ngoro citũ. Mwathani nĩ ndĩrakoya ũndathime na mbeca. Ĩĩ, na nĩ ũrakĩmwĩra maũndũ no rĩrĩ Ngai arora thĩinĩ waku arora motive nĩ arona atĩrĩrĩ ũrenda ũrathimwo nĩgetha wambĩrĩrie gwĩtĩa na wambĩrĩrie kuonekanaga wĩ mwega gũkĩra ng'ania. Ĩĩ nĩ ũrona ũrĩa nyina wa ng'ania aranjĩrire mwathani he mbeca ciakwa nĩgetha onaniĩ no ũndathime aca. Ĩyo motive ĩna thĩna. Na nĩguo maandĩko maratwĩra rĩu kũrĩa James atĩ twahoya tũtiheagwo tondũ tũrahoya twĩna matanya matarĩ na ũngai thĩinĩ wamo. Boazi aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wahutia Ruthu, nĩ wahutia nĩ ihoya rĩaku. Rĩu ũroneka wĩ mũirĩtu mũnini na mũirĩtu wĩna opportunity nyingĩ, no ndũthiĩte kũrĩ andũ arĩa anini marĩ ngĩa kana itonga. Ndũthiĩte kũrĩ andũ arĩa maronekana ta arĩo mangĩkwenda makĩria. Ũkĩte kũrĩ niĩ o ũguo ũhana. Ũtana ũyũ weka nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wekire Naomi rĩrĩa waugire nĩ ũkũmũrũmĩrĩra na ndũgũcoka kwanyu. Itanya rĩa ngoro yaku nĩ rĩkoragwo rĩna bata mũno rĩkĩ determine kana Ngai nĩ egũcokia ihoya rĩu kana ndegũcokia. Ĩ motive yaku ũgĩthiĩ kũhoya ĩkoragwo ĩ ĩrĩkũ? Mwathani ndathima ta ng'ania. To nginya Ngai akũrathime ta ng'ania tondũ Ngai ena kĩrathimo kĩa mwanya gĩkwĩgiĩ. Mwathani ndathima mone ona niĩ ndarĩ kuo. Is that the motive? Mwathani ndathima nĩgetha ngĩre ng'ania. Ũrahoya umanĩte na ũiru kana umanĩte na matanya ma gũteithia Ngai? Itanya rĩaku, my brother na my sister, nĩ rĩrĩkũ? Ngai ndakũrathimaga just for the sake of it. Ngai akũrathimaga nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Ngai akũrathimaga nĩgetha eyonithanie e mũrathimi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Itanya rĩa Ruth rĩarĩ rĩega Boazu akĩaria. Itanya rĩaku ũkĩhoya rĩ, rĩkoragwo rĩhana atĩa? Motivation yaku ya mahoya rĩ, ĩkoragwo ĩhana atĩa? Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wendaga kũmenya matanya ma ngoro citũ mahana atĩa. Maita maingĩ twana kũhoya nĩ ũndũ wa marakara, nĩ ũndũ wa marũrũ, nĩ ũndũ wa ũiru, Mwathani mwega, ona kana nĩ ũndũ wa muku, na matanya macio matingĩtũma ũcokie mahoya maitũ. Ruthu ahoire ihoya tondũ arĩ na ũma na nĩ amenyaga atĩ Boazu no amateithie. Mwathani tũteithie rĩrĩa tũrakũhoya na rĩrĩa tũroka mbere yaku tũkoragwo twĩna motibu njega, tũkoragwo twĩna matanya mangĩgũtĩithia na nĩgetha mahoya maitũ magũcokererio mangĩtuĩka ma gũkinyanĩra. Thengiũ nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkage ndacokia ngatho na nĩ ndakena wĩ kĩrathimo na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimwo nĩ Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.